Ĩrĩa twĩnayo na Mheshimiwa Kanini Kega, Secretary General wa Kĩama kĩa Jubilee, nĩ wega tondũ magatheti-inĩ nĩ twaigua itũmi iratũmire mũthenya wa ira icera rĩa mbere rũgamio rĩa President wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais, na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Tuone mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi agĩthũrima ngadi ya gĩtĩo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi. Mwĩroreri, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe ũrona cia President wa bũrũri wa Iran ũgwĩtwo Ibrahim Rais nĩ arĩkĩtie gũkinya, na bũrũri wa Iran nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũhũraga biacara naguo, na mũno mũno tũronire ũhoro wa macani. Bũrũri wa Iran nĩ ũnyuagwo macani maingĩ mũno mũno kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. President ũcio nĩ arĩkia gũkinya thutha wa icera rĩu gũthata mũthenya wa ira. Studio tũrĩa ndakũra twĩna Mheshimiwa Kanini Kega, Secretary General. Ucio rĩu nĩ ũhoro confirmed Mheshimiwa Kanini Kega, geithĩka rũciinĩ wa thiomo na gwakĩrwo atĩa. Karibu INooro TV. Thank you mũno Kamau Aking'ethe, na tũtirĩgĩte ndorega mũciĩ ũyũ tũtirĩgaine tondũ nĩ ũkĩ ngogoro ndikĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa East Africa nĩguo kana mbunge ya irathĩro, na nĩ tũkoretwo tũrĩ kũrĩa mbunge-inĩ. Ũguo mbunge ya Kenya ĩrathondekaga mawatho na ithuĩ tũrarĩ kũrĩa Arusha na ithuĩ no mawatho tũrathondekaga. No nĩ gũkĩenda gũkĩoya mweke ũyũ gũkĩgeithia eroreri othe na thikĩrĩria othe a INooro TV, na nĩ ngenaga hingo ciothe rĩrĩa ndoka gũkũ tondũ nĩ tũhotaga gũtereta, nĩ tũhotaga kwarĩria andũ aitũ, nĩ tũhotaga kwĩra andũ ũhoro wa ma. Kamau kuma rĩrĩa ndambĩrĩria gũka gũkũ nĩ ngeragia mũno kwaria ndeto iria njĩkĩre mũkonde, nĩ ngeragia mũno kwaga gũka rĩrĩa itarĩ na ndeto njĩkĩre mũkonde. Rĩrĩa wona ndoka njũkaga kwaria ndeto rũciũ ingĩcokera, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ tondũ igoti nĩ rĩrakindĩrire gũthurwo gwakwa ta Acting Secretary General wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Itua rĩrĩa rĩahanĩkire mweri 10 wa kerĩ mwaka ũyũ, tondũ higo nĩyo twarĩ na kamĩtĩ nene ya kĩndũ gĩtagwo NEC, na nĩyo kanjũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene ĩrĩa ĩtongoragia kĩama. Nĩ ta bodi, nĩ ta kambuni nĩ gũkoragwo na bodi. Bodi nĩyo ĩtuaga matua maingĩ on behalf ya kambuni, no nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo AGM. AGM nayo nĩyo ĩtaga shareholders othe. Koguo bodi ĩyo nĩyo yatuire na ĩkĩhĩtũkia kiuga, tondũ nĩyo ĩkaga the day to day running ya kĩama, ĩkĩhĩtũkia kiuga ũrĩa ũrarĩ ho ũgwĩtwo Mheshimiwa Kioni hinda twarithĩtie kĩama kũringana na mĩgendere na maũndũ marĩa kĩama kĩngĩrendire gũkorwo gĩthiĩ na mbere, na ĩgĩcenjia yetereire rĩrĩa AGM ĩgetwo, na AGM nĩyo NDC, na NDC already nĩ tũrarĩirie mũthenya mweri 7 wa kanana mwaka ũyũ wakorwo kũndũ gwĩtagwo Bomas, nĩguo tũgacemania rĩu twĩte a member othe kana arĩa metagwo delegates nĩguo moke nĩgetha either makindĩre itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ bodi ĩyo ndakwĩra ĩtagwo NEC, kana meke mogarũrũku marĩa mangĩenda ũgwĩka. Macio makinya marĩa magĩkinyĩtwo, na ndĩreciria ũhoro ũcio nĩ tũkũhota gũkĩwarĩrĩria. Thengiũ Mheshimiwa. Na nĩguo mwĩroreri onake no ekũtũria ciũria haha na mawoni 22488. Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ na ngũrie, NDC ĩrĩa tuonire ya President Uhuru Kenyatta ta party leader wa Jubilee, ĩyo wayo atĩa matua marĩa mahĩtũkirio na yarĩ kũrĩa Ngong Race Course? Kĩama kĩo kĩenyewe nĩ kĩandĩkĩte na gĩkauga atĩ NEC nĩ yacemanirie na ĩkiuga mũcemanio ũcio wetĩtwo ndwarĩ NDC na ndwakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ũrĩ NDC, tondũ mbere ya NDC ĩtwo nĩ harĩ makinya marĩa makinyagwo. Bodi no nginya yambe ikare thĩ ĩhĩtũkie na yuge maya nĩmo maũndũ marĩa makarĩrĩrio NDC. Bodi ĩtacemanĩtie rĩ koguo NDC ndĩngĩkwo kana AGM ya kambuni ndĩngĩkwo bodi ĩtambĩte gũcemania na ĩkahĩtũkia maũndũ macio. Ũguo nĩguo bodi kana NEC ya kĩama yandĩkĩte na ĩkanĩrĩra na ĩkauga atĩrĩrĩ mũcemanio ũcio ndũngĩkĩka, tondũ kũringana na mũcemanio ũrĩa wetĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria witũ wa kĩama gitũ mũthuri twete gĩtĩo mũno Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ arĩa maikarĩte thĩ rĩ matiakinyĩtie quorum ĩrĩa ĩbataire gũkorwo na quorum na njĩra hũthũ rĩ. Bodi itũ ĩkoragwo ĩrĩ na andũ 29. Watho witũ wa kĩama ugĩte atĩrĩrĩ, nĩgetha bodi ĩyo ĩkorwo ĩna hinya wa gũikara thĩ na kwarĩrĩria maũndũ rĩ, mũbataire gũkorwo mũrĩ a third ya andũ 29 rĩ, nĩ andũ
andu kenda ni kenda point something na riria we president wa kana etire mucemanio ri ari na andu mugwanja riu kirina kogo dakinyanirie matua maria mangi mothe matuirwo theini wa mucemanio cio ri matiari makinyaniru. Haya, good. Reke nguri kienge turoranagira hana Njoroge riu party leader wa Jubilee no wewe acting secretary general party leader ono ngirora gatheti ni omuthi ri standard na direciria ga dikano wa mithoma hena advert na muno party leader acting party leader umuthi uyu ri ni muheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege tondu riria mogaruruku macio twamekire kuria ri mugaru no ria kioni o mathire igoti-ini gu challenge o kweherio ri gutire mundu wathire gu challenge kweherio kwa muheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ta party leader wa Kĩama koguo nitetekerire kweherio gwake hatire mundu wathire gu challenge uhoro ucio ni wikiritwo gatheti-ini kuringana na watho uria wiritwo ona ni ugukorwo wina nginya Kenya Gazette tondu watho ugite wikire maritwa macio gatheti-ini kahinda-ini ka thikũ 14 hangikorwo hari mundu ungikorwo ena kiuria ri andikire registrar na andikire Kĩama na ningi mundu ungikorwo ena kiuria no korwo ri mumemba wa Kĩama gitu kia Jubilee ri NDC ri niyo ikoragwo ina uigiririku uria munene muno wa gutua matua ma Kĩama mundu no oke NDC gukorwo hau niho itua riria kwenda rihituke ri no rigakorwo koguo umuthi uyu ri His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mumemba wa Kĩama gitu kia Jubilee no tiwe party leader kuringana na watho uria uhitukitio wiragwo wa Presidential Retirement Benefit Act uria ugite atiriri president ehera giti-ini ri thutha wa mieri 6 ri abataire gukorwo akieherera giturwa giothe giotongoria wa Kĩama na ni watho nginya we mwenyewe ekirite kirore president eherire giti-ini riria nengeranire matamu mweri 13 wa kenda mwaka ucio urahitukire ungitara mieri 6 ri ni mweri 14 wa gatatu mwaka uyu urahitukire koguo nikio ithu na ithu twigire atire tutikwenda haikare he na ihoro ni tugwikira mundu ria gukorwo ari acting party leader twetereire riria delegate o enyewe magakorwo either makindere Sabina Wanjiru wa Chege mheshimiwa athie na mbere ari party leader kana angikorwo hihi ni magwiciria gukorwo kwina mundu ungiri niyo magatua matua macio mundu andu maigatitwo matari ya Kĩama ri ni muheshimiwa Kioni na muheshimiwa Murathe tondu ona ni maheirwo kanya gaguka gwitetera Kĩama-ini tondu Kĩama kio kienyewe ni kiri mitaratara iria gikoragwo gikindiro nayo angikorwo no hiteirie Kĩama na nginya ni matumire mawakiri mao o enyewe ni maregire gugithie mbere ya kamiti no uri gutuma wakiri ri no ta na kamiti yo igitua matua na yatua matua macio ri magithie magichallenge igoti ritagwo PPDT machallenge igoti ria PPDT ri PPDT ni yo muthenya wa ira ugiri atiriri matua mana makinya maria moirwo ni Kĩama kia Jubilee including disciplinary committee ya Jubilee ri ni magiriire uguo umuthi kuma muthenya wa iyo muheshimiwa Murathe muheshimiwa Kioni ti member a Kĩama kia Jubilee mundu no ayurie niki giki murarwirira niki murarwa niki Jubilee handu muikare toria kigo kiroiga ni gikeno ati andu a nyumba imwe guikara menda-ini tutirwite Kĩama kia Jubilee ona kuri andu marathondekaga ati kwina murengo uyu kuna murengo turi na Jubilee imwe kama ndirenda gucokia thutha ngwire Kĩama kia Jubilee twakiform 2016 na before 2016 mbere ya hau 2012 twena Kĩama getagwo TNA na Kĩama getagwo URP kinyitana na ingi cio kiretu kinyitana finally Kĩama cia 13 nginya tip ni ugono uririkane ya mutigaire kare bedile tugiuka tugithondeka Kĩama gitu kia Jubilee na twathie githurano gia 2017 kama u tugikorwo twina abunge 176 176 members of parliament twina magavana 26 na senators 27 hedo ni nyumuigaga higo ni tutogaga na ithu twari thirikari tugithi githurano-ini gia 2022 turakorwo twina abunge 28 kuma 176 turoka 28 senators kuma 26 turoka senators 5
governors from 27 turoka governor umwe MCAs makiria ma magana matandatu ma 50 riu twina MCAs igana rimwe ria 27 na niho tweyuririe atiriri ikari haha mbugi ya gitereire muriha ni atia tungika nigetha tucokie ngoga ya kiama giki gitu kiega twendete kia Jubilee. Kiama giki gitu kia Jubilee ni tuwe muno ni kiama gitu gia kirima no kama ndirenda gukwira uma uria uriho kiama giki gitu kia Jubilee twathie githurano-ini giki turathire gia 2022 kiama giki ni kiaumire kirima na githie kundu kungi umuthi uyu ri turi na abunge acio ndagutarira 28 a National Assembly na atano a Senate acio magoka 33 hari acio ri no aria mararia ruthiomi ruru uguo turaraniria nawe ri ni abunge anana peke yake kunu gukwira atiriri acio ngi 23 ri na guthii na iguru ri tia guku gwitu uguo riria mundu arauga ati kiama giki ni gutunyukira kiama giathire tene kama withio ni kugira turagira kiama giki tondu gitire guku gwitu giatwarirwo no kiarutirwo no kirima-ini exactly aikowe twariho kuruta kiama giki kirima-ini leadership ni utongoria uria wari kuo na niho turorania atiriri niki giatumire ithuĩ twari kiama kiria kiari ngumo muno na kiari na abunge ingi na kiari na afuasi ingi muno gugatuika ati kiama kiu ni kiaga gukorwo kiri na abunge athure guku na niho tuokire tukiona tukiona kiama gikiri gitithia kuringana na migendere na uria tubataire gukorwo kiama gitwarithio na kono uririkanire abunge ni maturaga manegena makiuga ati kiama kia Jubilee gitishimanagia ni uhoro wa makama mutire mwa Jubilee as parliamentary group utiri higo twahota gucemania na parliamentary group kuringana na gatiba ya kiama gitu parliamentary group ikonvinagwo ni party leader koguo agikorwo kiama ni gikwa gucemania mundu uria ukuite buritatha ni party leader wakeri mundu uria wikaga day to day running ya kiama ni mundu witagwo secretary general na niwe ukoragwo ri accounting officer wa kiama Kamau auditor general getha jokeru hari point niki kigatumire changes ikoro ikiendekana na ciekwo auditor general report na ni tukumikiwa ni kumetro ni public document for the first time kiama kia Jubilee ni kirorithio ciuria report yao iratuika qualified kurerwa atiriri kiama kia Jubilee mutingihota gutariria mbeca cia nyuria muhuthirite na turamuria kiuria kimwe tu ni ha ni muroneka atiriri hari miaka 6 ri ni muhuthirite ciringi milioni 800 na mbeca iguru kuriha wabici yanyu kuria mukomborete Kamau ciringi milioni 800 kuriha wabici na ti yanyu ri ti kugura ici ni mbeca cigaine gukorwo igithondeka wabici ta icio 3 kana 4 milioni 700 iria ciarihaga wabici kuria mwakomborete na ginyona auditor general kauga atiriri hatire na maratathi ma kuonania mbeca icio ni ciarihagwo agacoka hakorio ciuria ni murariha andu mishara ni urariha mundu gwitwo vice chairman ni urariha secretary general maundu maingi muno andu aya mararihwo mujara ri scale ciao cia scale ura gwati ubataire kurihwo mujara kuringana na scale ino ri niha mwandikanire tondu mbeca ici ni kurutwo irarutwo mundu agacoka akarihwo mbeca baribari koguo hari mbeca kindu itagwo financial improprieties kana kuhuthira mbeca uru na nikio nginya treasurer wa kiama mundu gwitwo Kagwe onake kiri atia eheririo arekorire hatika maundu meri one uthiri muru wa mbeca wa kiama yari icio imwe na mutongoreria wa kiama niki kingituma gukorwo ati inywe muri kiama muri neki watho ugite kana bodi ugite mubarire gukorwo mugicemania maita mana hari mwaka Kamau ithuĩ twekire githurano mweri 26 wa February mwaka ucio urahetukire ni twekire NDC tukuria KICC na niho ni ndathurirwo ta director of elections kana mutongoria wa ithurano na kuma hau Kamau gutire mucemanio ngi tuli tweka tigo twekire mweri 10 mwaka mugima gutare gwetwo nginya mucemanio nginya higo ya githurano gutire higo twetirwo mucemanio wa neki ona muthenya ono umwe na niwe neki niyo ikaga day to day running ya kiama koguo in short igwire atiriri ithuĩ ni kuona turonire
amwe turona atiriri Kĩama gĩkĩ kĩa kiuma abunge igana rĩmwe rĩa 70 gĩoka 28 ri kiuma gavana 26 gĩoka gavana ũmwe ri tũngĩthiĩ na gacĩra kau no ũtongoria ũcio ũguo ri Kĩama no gũthira gĩgũkate gĩgathira koguo turauga atiriri kaĩ tũtangĩgĩcenjia ikinya ĩ tuone hihi tũngĩrehe ũtongoria ũngĩ mwerũ ri kana Kĩama gĩkĩ hihi no kĩgĩe na ngoga na gĩkorwo gĩthiĩ na mbere wa mũico nĩ twaingĩrire ũhiki-inĩ na tũgĩthiĩ gĩthurano na tũmetagwo Azimio twarĩkia gĩthurano rĩ na twathiĩ kũrĩa bunge rĩ nĩ kwarĩ ũrĩa twabataire gũkorwo tũkĩgayana itĩ nĩguo abunge aitũ rĩ makorwo makĩgaĩrwo itĩ kũringana na itĩ iria twĩ nacio kuma harĩ ODM rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ namba 2 na mũndũ wa Kalonzo rĩ Wiper rĩ nĩo namba cigana ithatũ no ũrĩa ithuĩ tũtiritagwo kũrĩa bunge rĩ tũtiritagwo ta tũrĩ namba 4 Kalonzo kana timu yake rĩ maheagwo nginya itĩ iria tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo tukaga kũnengerwo ithuĩ nĩ twaheanire rĩtwa rĩmwe rĩa mwĩcimwe wetagwo Priscilla Nyokabi atuĩke commissioner wa commission ĩtagwo ya revenue allocation ĩrĩa yakuga atĩ indo kana ũtonga wa bũrũri ũgayanagwo atĩa tũkĩnengerana Nyokabi ithuĩ tũrĩ Jubilee wathiĩ kũrĩa Azimio rĩ magĩcenjia makĩnengera Fatuma Ngedi twĩna committees nyingĩ kũrĩa bunge umuthi ukama no ngwire atiriri ni ndiratũire ndi chairman wa budget Kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ na mũmemba ona ũmwe wekirirwo committee-inĩ ya budget tondu Junet nĩwe wagayaga no ũngĩrora andũ akwa ũrĩ nĩo maihũrĩtio committee ĩrĩkũ na committee ya budget nĩwe gayaga indo na ikagaya utonga wa bũrũri ũyũ witũ koguo ithuĩ nĩ tũmistritĩtwo mũno nĩ andũ metagwo Azimio na nĩkĩo ithuĩ turauga atiriri angĩkorwo andũ aya matiratwenda rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũtua itua tũkorwo tũkĩrũgamia ta Kĩama kĩũmbe na njokere ithuĩ turenda kwĩrũgamia ta Kĩama kĩũmbe tondũ kũringana na mawatho marĩa makoragwo bunge marĩa betagwo standing orders ciugĩte Kĩama kĩngĩkorwo kĩrĩ na 5% ya abunge arĩa marĩ kũrĩa bunge rĩ no kĩrũgamie ta Kĩama kĩũmbe kũrĩa bunge na 5% ni abunge 18 ithuĩ turenda tũrũgame ta Kĩama kĩũmbe tũtiritagwo ta Kĩama kĩũmbe tũnengerwo kĩrĩa kĩrĩ gitũ na tũrũgame ta Kĩama atĩ nginya tũgakinya kũrĩa 2027 rĩ kama ithuĩ nĩ tũkagarũgamia candidates na Kĩama gitũ gĩgakorwo haya kĩũria kiuma no warutire Kĩama kĩrĩma-inĩ Kĩama tondu ukugete atire Mheshimiwa Kanini Kega ati Kĩama nĩ kĩumire kĩrĩma-inĩ no watwarire Kĩama kĩa Jubilee kwa Azimio ni atuonaga magika campaign cia Azimio of course Kĩama decision ĩrĩa nene mũno ĩmĩkagwo nĩ NDC nĩyo yahĩtũkirie na andũ arĩa ma implement NDC rĩ nĩ neki na ndarĩ ũmwe wa arĩa makoragwo neki no mũtongoria witũ rĩ arĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa thaici eroreri maranjĩra ti othe amwe maranjĩra atĩ inyuĩ nĩ kũhũra mũrahũra Uhuru kaĩ na ngero atĩrĩ o hanini tu Mheshimiwa Kanini Kega atĩ we na itikira tungwira kana ngurie ngerwo we Mheshimiwa Kanini Kega na Mheshimiwa Wanjiru Wachege mweka tandũ matarĩ ngatho Uhuru amunyitirĩra Uhuru akorwo na inyuĩ wathuro maito merĩ kũrĩa Kĩeni wakorwo arĩ chairman wa budget Wanjiru Wachege akorwo arĩ chair wa education athurwo Murang'a acoka nominatwo nĩ Kĩama mwacoka mweka mũnene wa Kĩama ũguo andũ makona ta mũrĩ ato andũ matarĩ ngatho Kamau wa mbere nyambe njuge Kĩama gĩtikoragwo na mũndũ Kĩama titoria kwari tene ati Kĩama nĩ kĩang'ania na gĩtũmi nĩ gĩkĩ rĩrĩa kuonekire ciama nĩ iratuĩka nĩ property cia andũ gwatuĩkire rĩu Kĩama kĩrĩheagwo mbeca nĩ mũingĩ ndĩrenda gũtangathĩra andũ aitũ ndĩmenya atĩrĩrĩ ati andũ aitũ peke yake Kĩama gĩothe kĩrĩ bunge kana kĩna mũbunge kũrĩa bunge ya bũrũri kana kĩna MCA rĩ Kĩama kĩu thikũ ici nĩ kĩraheo mbeca Kĩama kĩrĩa kĩheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ kĩrĩa kĩrĩ na abunge arĩa aingĩ mũno Kĩama kĩrĩa na kĩambĩrĩirie 2017 rĩrĩa kuonekire kũrĩ andũ marageria kuhũthĩra mbeca ciao gũkorwo makĩnyita ciama koguo Kĩama kĩa Jubilee hau gĩkinyĩte ona mbeca ici ndĩrakwĩra milioni ici 700 ciarĩhagwo wabici ti mũndũ kĩũmbe warutaga mbeca icio Kĩama gĩkĩ kĩaheirwo mbeca ni exchequer kĩagairwo mbeca ni thirikari na kĩagairwo mbeca cia mũingĩ koguo Kĩama ti kĩa mũndũ Kĩama nĩ kĩa andũ othe
Ugwatire mundu nyu murahura mwagire. Gutire mundu turahura na gutire mundu mwene Kĩama. Na kama gutikanagia mundu ukuhenania akauga ati nie bandaga Kĩama. Gutire mundu ungihota kuhe mbeca Kĩama uria inyue muri wa 99 magoti manyu muheaga Kĩama kia Kĩama. Ithuĩ Kĩama kia Jubilee mwaka ũcio ũrahetũkire ri Kĩama kiu kiaheagwo makiria ma milioni 400 o mwaka. Makiria ma milioni 400. ODM yaheagwo makiria ma milioni 600. No nikio kĩarĩ na andũ arĩa aingĩ. No rita rĩrĩ ri andũ metagwo UDA nio maraheo mbeca iria nyingi tondu maraheo kindu milioni 600 hau uguo. ODM niyo ya keri iraheo kindu milioni 300. Jubilee niyo ya gatatu iraheo kindu milioni 100. Kuma milioni 400 iraheo milioni 100 ria 30 na hau uguo. Kugu Kĩama ti kia mundu, Kĩama ni kianyu raia. Wa gatatu Kĩama kia Jubilee nikio Kĩama kiria kiri na afuazi aria aingĩ muno kuringana na register ya Register of Political Parties. Kugu ona angikorwo kuri atongoria magire guthurwo arumiriri a Kĩama kia Jubilee mari okuo tondu twina makiria ma arumiriri milioni 6 bururi-ini witu wa Kenya. Njoke ndeto-ini cia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenya. Kamau umuthi uyu ri korwo kanini ari mundu mweyendi muno ri umuthi ingire bunge ya bururi ingire hi mundu munene muno korwo ni ndatiganirie Uhuru riria ari president wa bururi uyu witu wa Kenya. Kamau nie ndarugamire na president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma kiambiriria nginya riria anenganirire matamu ma utongoria akineana matamu ma utongoria akinengera His Excellency William Samoei Ruto. Kamau kai kuri undu ungikorwo kai kuri sacrifice ire kuingi nene mundu angika tiga iyo ya kurugama na mundu nginya mwisho wake na atigirire ni arikia wira ndinamona ke His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta onake hari ikarite ugu ndangikira ugu auge ati kanini ni amukunyanire tondu kanini arugamire nake riria arata ake aria mari ahakuhe muno mamutiganirie na mamutiganirie nigetha mathie makone iti tondu korwo Kamau ni ndendaga tu gucoka bunge njokere oro ringi ingeumirio muthenya umwe ndimutige na ingire mundu munene mwena uri ungi but I didn't. Ni ndetirwo gakunia ngitwo kuda ngutume ngitwo ndetirwo ciugo iria ciothe ndetirwo ni undu wa kurugama na Uhuru Muigai wa Kenyatta na nginya no muthe oni ni njugaga ni ndimuhete gitio tondu maundu maingi muno maria mekitwo bururi uyu witu wa Kenya ri niwe watongoria gwika maundu macio. However kaida ni gakinyaga o turia kwiragwo ni kuri ihenya riria rietagwo ria kamuti. Kamau no ngikorwo ri mutengeri atia omanyara witu ri ndona magithondeka timu ya 4x1 meters relay ihenya riria ria kamuti. Omanyara niwe tuwe mundu ria mutengeri muno guku gwitu ihenya ria 100 meters. No ihenya ria ritagwo ria 4x1 ri o mundu atengeraga itena riake. Omanyara ndangikira gathanduku gake hakinya ni hake hakunenganiriria kamuti no nginya anenganiririe kamuti na ngiaga kunenganiriria kamuti timu yothe no gutuikaga ki disqualified. Kahinda nigakinyire na nigakinyite ka muthuri murata witu Uhuru Muigai wa Kenyatta o ta uria athuri atene mekaga athuri atene ni moe kindu gitagwo transition na ni moe kindu gitagwo ate ndakinya itena ririri generation yenu engi no nginya nenganiririe ki na athuri acio ni mathiaga na kamwana karia gakuaga mundu kamwana kau gatia kuaga mundu tuhu kamwana kau gakuaga mundu tondu one ni kari thiaga githikagiriria mataro ma muthuri uyu na wakeri noko kari muteithagiriria kumunyitirira oko ni hari handu arenda kunyitirira makamunyitirira na noko ka finally kagigatuika ati ni gagutongoria ri ni gagakorwo gakiheo utaro munene muno ni muthuri haya kugo kahinda ni gakinyite Kamau ka aria mari ite-ini ona ni hari handu twathomithio kanitha turerwa atiriri mutongoria mwega athimagwo no ria we athondeka uria agusucceed. Mutongoria mwega ni uria utavaragira uria transition yake gekate igaikara ungia guthondeka transition yaku ati gutuike ati ririo kaumira no irima rigatigara hau andu matikaririkanaga maundu maria maingi mega wekire makaririkanaga ihoro riu watigire hau thengio Mheshimiwa kanini kega ngero atiriri ni ng'ania wa ng'ania ni mundu utagwetagwo ritwa akanjira ati ni kugurwa muguritwo ni UDA muthoge Jubilee ni kuria murite ni kuhonio muhonetio ni thirikari Mheshimiwa kanini kega Kamau mugayani andu anyu muhore mundu wanyu muhore Uhuru wa Kenyatta cokia kiuge ya kugurwo. Number 2 he Jubilee hatari Uhuru. Kamau Jubilee one gwabiria na kiuge thutha Jubilee niyo igukorwo iri Kĩama kia mbere
thiini wa bururi wa Kenya gukorwo ikirugama na ithie na mbere thengia wa uria wa miambiririe gukorwo tariho haya Jubilee niwe gukorwo iri kiama kia mbere na kuringana na uria report ire ithu tura receive kuma kuria macinani na uria andu maratwira kiama kiu nyitirirai ni tukunyitirira guoya uria ukoretwo na guoya ni maheni maria makoretwo makihenanio ni aria mataratwendera wega ri nina marauga atiriri kiama giki kanini ni kuguro Kamau ko kanini maneaguragwo ri umuthi ni rio ngiragurwo ari thikirembo kanini angiaguritwo riria ari premium kanini angiaguritwo mwaka ucio urahitukire tondu higo nirio ndari na value ire yari nene muno ti umuthi uyu umuthi turi thikirembo imuthi ithwe turi kuria bank bencher higo nirio ingiagurirwo Kamau ithwe turenda gukwira na ndire a member a Jubilee atiriri kiama giki gitu kia Jubilee ri nikio gigukorwo kiri kia mbere gukorwo gigithie beyond aria makiambiririe tondu muthi uyu ungieheria Raila Odinga hari kiama kia ODM gigukwirwo hau umuthi uyu ungieheria Kalonzo Musyoka hari kiama kia Wiper gigukwira hau umuthi uyu ungieheria Wetangula hari kiama giake kia Ford Kenya giathira oeherie His Excellency William Ruto hari kiama kia UDA ni yathira igikoro igekate na Jubilee ni exceptional ke umuthi ndirenda gukwira Kamau umuthi Jubilee ni gukorwo ri exception ni gukorwo ri kiama kia mbere kiria ati ungieheria mutongoria wakio kiama kiu ni gikurugama tondu kiama kia Jubilee gitiombirwo na muthingi wa mundu Corona uthorere basics na ciama iria ciothe ciaingiranire tiga ni haria mokire kugayukana ri ungirora basics kana foundation ya Jubilee ri Jubilee yari inyitiranie bururi wothe itaguthutukania ngani umite kuna ngani umite kuna na nikio muthi uyu ri twina MCAs Kilifi twina MCAs Garissa Madera twina MCAs Kiambu ino itu twina governor Isiolo twina entire assembly kundu gwitagwo Samburu ithu ni ithu ko twi majority akundu gwitagwo Samburu twina abunge Githii Nyamira na kuria kungi umuthi uyu Jubilee niyo ina footprint kuria guothe nginya ona tutangieciriirie gugu kama ndirenda gukwira kiama kia Jubilee ni gikurugama aya good ithwe uhoro wa mbeca na njokero ringi tondu kau andu ni maratinda magicokera uhoro wa mbeca ithu gutire mbeca mundu tuhete mbeca ithwe turi na conviction ya atiriri tungirugama ithwe uguo na turugame kinyire kiama giki gitu ni gigakorwo kina governors maingi 2027 kiama giki gitu ni gigakorwo kina senators aingi muno 2027 ni gigakorwo na abunge aingi 2027 na ni gigakorwo na MCAs aingi 2027 kama tutingikorwo turi andu akigu okay tutuike ati ithu no tuke tukuje kiama gitu riria ringi marandandura ciama ciao ri ithu na ithu tutuike ni tukuja kiama gitu in fact tondu ni turakindirirwo gitiini kia Jubilee kuma weekend ino twambiria na weekend ino turathie kuria tugakorwo na mahoya manene muno kuria na Ikuru Bahati kwa muheshimiwa ugwitwo Irene Murembo uria uthuritwo na kiama kia Jubilee nigetha twambiririe recruitment ogwo UDA ireka recruitment mena mundu ugwitwo Marara ri ona ke kanini kega andu ni makumuona matura-ini ona ke recruit a member aingi na gukiria ria turana kiama kia Jubilee haya hekiria kioka kuma kwi mwiroreri ajira nguri atiriri hindi no mushimo woga ati mbeca cia kiama cia uthikaga uru milioni 700 kuri rent tigwa oiga na mishara na kigi othe wari member wa kiama giki ni waririe Kamau Auditor General report yumaga after mwaka na Auditor General report niyo area riu twi nayo niyo irarutire maundu macio na utariu ona ndikire member wa Jubilee kuri maundu utangiramenyire utari kuria thiini tondu ndauga atiriri mundu uria ukoragwo agika day to day running ya kiama ri akoragwo ari secretary general riu ni ngwenda andu manjurie ciuria kuma hau ndiroire giti kia secretary general wa kiama kia Jubilee ri kuma hau ri njurio kiuria giothe kia Jubilee kana ni membership ni njurio nikikirato mahihi membership ithie na thi kana bunge mage gukorwo mari mwena witu kana ni uhotheri wa mbeca ni njurio Kamau hari abunge 28 ri Diria His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta etire NDC yake ri no bunge atatu mathira aria bunge 28 no atatu tuone the race course kugo 25 ri matiari mwena wake hari neki members 29 ri no mugwanja mathire 22 ri matiathire Kamau
ona nĩ ũbataire gũkĩũria atiriri angĩkorwo nginya atongoria arĩa thure matiroka mũcemanio waku rĩ ona nĩ ũbataire kwĩũria atiriri hihi gacĩra karĩa ũrathiĩ nĩ kega kana gatiagĩrĩire kĩũria nĩ rĩrĩ mũcima na ũnjĩtĩkĩrie mũcemanio nĩ wa andũ NDC nĩ arĩa thure kana ya members a kĩama NDC rĩ one ikoragwo ĩrĩa arĩa thure na delegates no ikindagirwo wega kĩama kĩmenyekaga leadership yakĩo na andũ arĩa mekĩte atĩa mathuritwo tarĩu mũthĩ delegates ya kĩama matirĩ bata delegates nĩ bata mũno no delegates acio no mage gũkorwo marĩ akindĩrĩku biũ angĩkorwo magũka NDC marũgama NDC hatirĩ mũmbunge ona ũmwe ũrarũgama akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ngĩcirĩra kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha no delegates cigue ngoro ithiĩte na thĩ angĩkorwo nĩ magũka NDC gũtirĩ senator ona ũmwe ũrarũgama akauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarũĩrĩra mbeca ndĩ mũndũ wa Jubilee ũrĩa mbeca igũkorwo igĩũkana kũrĩa macinani othe nĩ important na kĩama na nĩkĩo ngũrire kĩama kĩheagwo nginya mbeca tigũkorwo nĩ members arĩa kĩnao kĩama kĩheagwo mbeca kũringana na abunge kĩrĩa kĩ aya tareke ngũrie kĩrĩa gĩokaga na ndona ta gĩkĩega Kamau ũrĩa mheshimiwa kanini kega what if the NDC ino weta na mweri mũgwanja wenana decides to endorse Uhuru as party leader NDC ũrĩa ĩngĩhĩtũkia ĩke ũguo no ũguo tũngĩthiĩ naguo angĩhota kwĩrutĩra na uge atĩ nĩ akwenda gũka mũcemanio na nĩ akwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa party leader ndigwĩciria kũrĩ ũndũ mũgirĩrĩria tiga nĩ watho naguo harĩa ũmũgirĩrĩirie ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ president wa bũrũri wa Kenya rĩ na wĩikare mĩeri 6 rĩ kuma hau ndũngĩhold any political position no mũndũ ũngĩ o wothe no ke erutĩre ona nginya gĩtĩ gĩakwa ndirauga atĩ nĩ secretary general nĩ acting secretary general NDC ĩngĩgeciria gwĩkĩra mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ magirĩtie mũndũ gwĩtwo wakiri Ngojiri aranjĩra ngũgeithia wakiri Patrick Ngojiri arĩ kũrĩa thaya aranjĩra nyitĩrĩrwo mathoma nake nĩ arakwĩrorera na agakena nĩ ũrĩa ona Saturday ndikĩrwo wake ana mũndũ wake ũra graduate koguo na tũgakena tondũ I think the daughter is graduating nice na akĩrĩ kũrĩa kĩeni Mwangi wakoi Juja aranjĩra Kamaura mheshimiwa kanini kega rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gwatũra hinya wa Mount Kenya na nĩ mũbango ũgeretio ihinda inene mũno ũrĩa Gĩkũyũ kĩngĩhutatanĩra Kamau owe nĩ tio rĩa mbere Gĩkũyũ gũthiĩ gĩthurano-inĩ matarĩ kĩndũ kĩmwe in 1992 Kamau ithuĩ tũrĩ Nyĩrĩ twarũgamire na mheshimiwa Mwai wa Kibaki twakũnjĩte ngundi ũguo na tũtieciragia kũrĩ kũndũ kũngĩ kĩama kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheo kura no mũkĩra wa rũĩ rwagura kũrĩa tigura gura ũkĩre ũthiĩ mwena wa Mũrang'a na umaugaga Matiba tũgĩthiĩ gĩthurano Moi agĩkorwo namba 1 Matiba agĩkorwo namba 2 Kibaki witũ agĩkorwo namba 3 tũgĩũka 1997 the same happened 2002 Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrũgama na Mwai wa Kibaki akĩrũgama Gĩkũyũ kĩarĩ mwena ũyũ na kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ mwena ũyũ ũngĩ Kamau 2022 nĩrĩo nginya Gĩkũyũ kĩragayanĩte biũ ithuĩ tũrarĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta na Baba tũgĩcindwo Gĩkũyũ gĩkĩ nakĩo gĩtongorotio nĩ His Excellency Rigathi nakĩo kĩarĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo mũndũ ũrambĩrĩria kuuga atĩ Gĩkũyũ nĩ kũgayana kĩragayana rĩ Gĩkũyũ kĩagayanire tene nĩ hĩndĩ tũrageria gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ na ati nĩ ũndũ mũri ati nĩ ũndũ wa magegania ati Gĩkũyũ gĩtirathi gũikia kura handũ hamwe it is not the first time the only time Gĩkũyũ gĩaikirie kura hamwe Kamau no mwaka wa 2013 hĩndĩ ya Uhuru na 2017 koguo na kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũkiuga tũbataire gũkorwo tũkĩaccuswo ithuĩ ona kĩrĩa tũrathondeka nĩ gakari kega tondũ regions iria ciothe tũkoretwo twĩ nacio ũngĩrona gũkũ Western rĩ Mheshimiwa Musalia Mudavadi rĩ nĩ deputy nĩ cabinet prime minister aina bunge ana na kĩama gĩake kĩa ANC Wetangula ũmũthĩ rĩ nĩ speaker of the National Assembly aina bunge 5 na senate ũmwe Kingi rĩ nĩ speaker wa senate aina bunge aya na kĩama gĩake gĩa pa Kamau maũndũ maya mothe nĩ tũrete na tũgeka mathabu tũkamenya atĩrĩrĩ ona ithuĩ ta region rĩ no nginya na ithuĩ tũkorwo twĩ na ngari itũ ĩrĩa tũgũkorwo atĩ ona tũgĩthiĩ metha-inĩ nĩ tũrĩigagĩrĩra ngari ĩno tũkauga atĩrĩrĩ ngari ĩno rĩ
ino ni ngari itu niki naki tukujukirwo thirikari ndenda tuhumuke nigetha ukunde tumae no mbere mweshimo kanini kega kuringana uria watariria ndona ta agikuyu manyitanaga hena the Kenyatta factor tondu ngirora twagia na wiyathi agikuyu mari kindu kimwe hindi ya mzee Jomo Kenyatta ndacoka ndaina kuringana uria uranjira ndi murutwa wa history tagikuyu kianyitanire 2013 hindi ya uhuru wa Kenyatta na 2017 hindi ya uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2007 gikuyu gikinyitana ningi makiria no undu wa uhuru wa Kenyatta koguo ndona ta hari uhoro wa gikuyu kunyitana the Kenyatta factor no jitekaniria hanini no ne nuthu tondu 2002 ri ni kwari factor ya His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta na yarugamite na gikuyu gitianyitanire tondu gikuyu kimwe giathire kwa Uhuru na gikuyu kire kigithie kuri Mwai wa Kibaki gikuyu kaingi kinyitanaga ithia kirona ugwati cio ni uhoro wa makamau kiria gitumaga gikuyu na andu akirima manyitane ni ugwati ungemera hahe no gwati ha mbere maigaga maundu maria mangi mothe thi makanyitana na uguo niguo riu andu mabataire gukorwo monete riu ate kwina ugwati munene muno mbere itu na niyo mabataire gukorwo makimenya ndugu ikate kinyitana no tubataire kunyitana kama uno undu ugwati kama uno tubataire gukorwo tukinyitana ginyona riria kuri na mawega nigetha ona twanyitana ndeto ni cia biashara nikitumaga ikuke kunyitanira biashara ini nikigitumaga uyu ngania ungiona muhuri wa biashara ni arambata iguru handu ha wicirie uria onayo kwambata iguru ugucagia uria iguru riu kanini wona ate ni aragwire ngani arathurirwo giti kia Jubilee Secretary General handu ha wicirie uria mukuhota gukorwo mukinyitanira ri urageria uria ukumuharurukia nigetha woneka naye ni ukuhota gwikate ucio niguo wira thina uria twinaguo muno witu wa ruriri tutibataire kama kunyitanaga ni undu ogwati peke yake riria by the way mureka undu itari ndaigua Kĩama gĩgĩka NDC gĩrĩ kwa mwaka ũmwe iwe ngĩndĩ NDC wari mucemani wa muingi turugurire ate Kamau but ni dakeni party delegates Kamau delegates na ngina party leader okay maundu meri party delegates ri no nginya delegates maume macinani na nikwagire na inegene ria inene muno andu makiuga ati ithuĩ nĩ twari delegate ya mwaka ucio rathirire na mwaka uyu tutinetwo delegates ithuĩ tukuhuthira delegates the genuine delegates na mbere ya twikite NDC ithuĩ nĩ tukwamba guthio kuria macinani tondu delegates kuringana na gatiba itu is very clear no ngiuka tiga Gaucho ti delegate wa witu wa Jubilee no kana the likes of Gaucho tio delegate aitu a Jubilee ni moekaine na ni makoragwo register-ini ya registrar of political parties ena list itu ya andu aria makorwo mari delegates na andu acio nio tukarehe na mbere ya tumarehete Kamau tukwamba guthie macinani tugie na micemanio nao na tumoria atiriri aya nio delegates anyu aria mwitikirite aria mabataire guthie kumurugamirira na delegates aitu makorwo mari category ithatu kuria county kuria constituency na kuria ward tukamanyitithania acio othe from county constituency na ward tutigirire ni twathie nginya kuria no ndungithie hakibira uwe biringi andu moke ona urageria kurora mundu kana wa Jubilee ona ngirwa list ni hatire mundu wa Jubilee metirio tondu ni matwarire returns kwa registrar of political parties makirwa atiriri tuneigere list ya andu aria marokire delegates mucemanio ucio muraugire mwari naguo kana mucemanio ucio murai naguo umuthi uyu Kamau ndaugaoma umuthi uyu matire matwara list ya andu aria mathire mucemanio wa kuria no toria mucemanio mucemanio kuria Kamukunji andu acio ni maigaga register yake no uge mucemanio ucio ni uratua matua ma ta uriu mucemanio wa Kamukunji no irwo ate ni NDC yekwo na gukorwo kwina list ya andu aria maugita mucemanio tondu ukirwo ni anybody uguo no uguo kwari kuria list ithuĩ tugakorwo na list na ngikorwo ndwititwo mucemanio ucio ndukaingira mucemanio-ini ucio siasa ni tamu kweli to nigetha tuikirie waja ati ni muguthi macinani ku register andu Kamau mugubandwo no muguthi macinani Kĩama gikiri na mbeca Kamau Kĩama gwiriria atiriri riu titahigo ya tene riria ati Kĩama ni kubandwo kiabandagwo Kĩama kio kia Jubilee kiri na mbeca cia kio iria irabatarikana ti ati ni mbeca nyingi tondu ri uragithii macinani ri guthii kurikurutia andu ri ndurathii kuri handu hihi na ujetekeria tu macimo kanini kega wacoke gituhumuke hihi andu muroreria kugua atia hihi no mukorwo ni mbeca icio mukinyirite Kamau korwo twakinyagira mbeca ri tungiakinyirire riria ciari nyingi
Kamau toro ni twakinyagira mbeca kiama kia Jubilee kiahetwo mweke we irahitukite na kuuri kiahetwo makiria ma bilioni 3 koro ni mbeca twakinyagira ri tungiakinyirire hingo yo ithue turakinyira uigiririki wa kiama na gutire mundu Kamau kuringana na status yako haria nginyete Kamau ri wadu ro wakinyira milioni igana ni ndire mundu wa gukinyira milioni icio ciiragwo igana me honestly I am not the mundu wina mushara wakwa niwe ndamerira atiriri ni ndirenda kurihwo mushara I don't tondu aria marari mbere yakwa marathiaga ku ni undu wa kurihwo nginya ukora nginya mundu ararihwo mweri ciringi milioni 1 ni undu wa gwika atia aturi vice ukarihwo ciringi milioni 1 kama uti haya thengi mwashimo reke twikiria twacokereria ni tuguthi na mbere na direct ino na ni ndirerwo ngwire mwiharirie tondu ni gukorwo na cira ndegwa ta mara appeal aria maraikirio nja kugona twacokereria tukori horo wa magicokia cira riko kugethia atia na wakeri maandamano ma umuthi wewe mwe waria mathi bururi makiendia baba kirimaine na riu ni mutiganeirie na tukenda ukimenya kai wagitiganiria mundu mokejitia rugendo hamwe atia studio twina mwashimo wa Kanini Kega we mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kubuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate. And they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 339# to get Arise. Mahira nie ne damakire muno gukuona huana oguo na ndirarega nie ne ndaugire ciugo nyinge muno na thutha mutheri ne ndamenyire nie ndiefatie kuuga oguo. Ni sorry mwendwa, ni sorry. I tear and take off the used malt expanse and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Asante sana. Studio Mwiroreri tuna Mheshimiwa Kanini Kega, Secretary General wa Kĩama kĩa Jubilee kuringana na itua rĩrĩa rĩrĩ gutuo nĩ andũ arĩa mathuri magana mathikagiria ngucanio cia ciama. No nĩ ndaigua ta gũkwapirwo ta ciro gũcokio riko Mheshimiwa Kanini Kega. Ndio mwaho waku kana mwana waku kuga atia? Nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũthiĩ igoti ũngĩigua ndũnaiganĩra igoti-inĩ rĩmwe wathii igoti rĩu rĩngĩ. No Kamau no nyende kwĩra timu yo irathie makinya macio riria gwekirwo makinya macio riria ithu twathire makinya maria makinyirwo ni nekire ni mathire kwa political parties dispute tribunal etagwo PPDT na makiheo nyamu cietagwo conservatory orders. Conservatory order ni kuga maundu maria mothe meko mabe marugamio makiheo conservatory order 12 na magikenerera uhoro ucio muno makiuga kanini uhoro ucio marekaga ni ukora ni maheni na ndu. Muthenya wa ira na iyo riria igoti riratuire tondu riratuire ta Supreme Court marari majaji mugwanja riria maratuire matua maria maratuire ri o andu aya maugaga ati Kĩama ni kira tribunal nirakire wega muno ni kumahe conservatory ri marambiriria kuhura tribunal tribunal tijaga ndiratua matua mega ona nituguthi igoti riri inene ni wega Kamau tuheage institutions
citu gitio angikorwo institution ni atua itua ona angikorwo ndinatua itua riria rikwagiriire ri gitio tondu ukuhe gitio ucoke uthie ki ikinya riu ringi no ndungitiga waruma PPDT ucoke uhanyuke high court yage hihi gutua uri urenda utige waruma high court uthie court of appeal na maundu macio mangi mothe uguo no guo culture iria twinayo na mitugo iria twinayo ati riria wathie githurano niga kama mtu athire githurano mweri kenda wa kanana kama unire ndacindirwo na ni ndiarugamire handu kwira IBC iyo IBC muri ciugo iria cietanagwo I didn't tondu ndakirirwo ngiuga atirire o IBC no ri no yagekithia hihi githurano 2027 ye na ndahota gwakorwo ngirugama okay kundu kuri ni undu uri kiha kuona rimwe governor athurwo kana uhotani wake watangathwo ni IBC na tondu hihi IBC ndinatangatha president uria arendaga gukorwo ari president ri ukona governor uyu natangathwo ni IBC akirugama kinganga-ini kwambiria kuruma IBC na kuga IBC no uri ri njuru na we mwenyewe atangathwo no institution iriku reke tugerie guteithiriria institutions cia Kenya tondu tungiaga guteithia institutions cia Kenya kama bururi witu no uhitani uguo mapili nyumo tina thina no uguo apiru ni kihoto kiao na ndina manema ona ni mahanyukite muno magoti-ini na ndiramenya kindu kiria kia mbere makomba gwitia niyo yetagwo conservatory ni yakuga ati maundu macio mothe maratuirwo ni igoti riu ringire mambe meke atia marugamio no conservatory ri no turia mundu ahuraga gakereni gaikurukite barabara-ini no garikinya mwisho wako he kiuria nderongorie na kiuria giki nderongorie ni mutumia mu Kenya mushimwa kanini kega turi arume uria wina tubeca ri mutumia na gukwenda muno tubeca tungithira ri mutumia ucio athie agutige ri ungeigua ate of course tiwera kiendete niki ni beca no gugu niguo mundu abatire kumenya ona family-ini yaku ubatire kumenya atiriri agikorwo mundu akwendete ni beca ri umenya hatire na ki na wendo watiganiria Raila aga gucinda niki kuma tene ndidas mu support ndoro support Raila kuma tene ndidas mu support ginya riria twaikarire thi na muheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akijiguithia na akijira ati ni important ritariri tukorwo tukinyitirira baba akorwo atuike president wa bururi wa Kenya Noigwa miaka yothe ndeka atia ndiramutiganiria no rita riu ni ndamunyitirira na twathi twamutindika na gwakinya kahinda ni twacindwo we acindwo na ni ndeka atia wacindwo ndacindwo ithueri twaga gucinda ni ndetikira ati ndiracindwo I accepted tukigeria kumwira nake aki accept ni acindwo tondu hingo ciothe thweri ciugaga asiyekubali kushindwa sio mushindani na mundu etikagira gucindwo nigetha wibange githurano kiu kingi wibange kiu gya 27 niona ningetikira gucindwo ri ni ngoro na ni riu gutire murigo ndinaguo mugongo ndirafoka in 2027 na kuu kungi kuguo onake ri ni contract yakwa yari after githurano yari nginya githurano-ini no haria mundu anyitanaga na contract ni nda kunyitirira gwakinya haha riria twaga kuiguithania nawe beyond that ri riria aspirations ciaku cioka ati umuthi uyu ithuĩ nĩtũrarũgama tukauga atĩrĩrĩ tutira support maandamano na tũraga gu support maandamano tondu maundu maria infrastructure yothe yagĩtwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya iria umuthi uyu ĩgũkorwo ĩgĩthũkio ri yathondeketwo nĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee kiria ni the secretary general gutiri hingo ingĩtĩkĩra niĩ in my own mind njĩtĩkĩre mundu oke athukie kiria ithuĩ twĩkĩte atia tuthondekete na nikio nginyo no muthi uyu turarugama as a matter of principle tukaga kuiguithania nake ati njira iria huthu ya kurehe maundu maria we arenda nja ni kuhitukira fujo na nikio ni tondu rekendekie ni njira yakwa ti ya fujo ona kuma tene andu othe ni moe ni siasa yakwa ndiri yakorwo ya fujo na ni ugite ni onekete ta cenjetie siasa yake kaga ukorwo ya fujo no riria wachokia siasa ya fujo Kamau tukumanirwo oro hau na mundu angikurora uguo na arore Mheshimiwa Wanjiru wa Chege one ta muri atongoria matari murugamo mundu ucio no akorwo ahititie muno
Kamau nake Kamau na nikyo ndakwira go down the memory lane ni ndatwa kurugama na mundu ndugama na mundu korwo ndiari murugamo Kamau ningi atiganeirie Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka ucio urahetukire korwo reketurekie korwo ndiari mundu wa murugamo ri Uhuru tini murata wake wa mbere in fact atiganeirio ni arata mari hakuhi muno agoro-ini thiini mamutiganeirie kanini akirugama nake ngitwo ciugo iria ciothe ndetirwo ngiaga giti gia kieni ni undu wa kurugama nake mundu acio kianjire ate ndire murugamo Kamau mundu anjire ate ndire murugamo tondu ndarugama ndauga ati riu kahinda ga kunenganiriria kamuti ni gakinyite aya mundu arugame gwi ati mundu ndari na murugamo Wanjiru wa Chege no wega beto ni ginye wa Wanjiru wa Chege agire ginya kurugama giti giake ni ndari ho mucemanio aikaririo thi ni His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta akirwo ndukarugame giti uka campaign-ini ya baba na ni tuku make sure no wakorwo ari number 1 as nominee Kamau kai kuri sacrifice ingikirite yo ukaga kurugama giti kiria warugamaga korwo Wanjiru ona ari mukoroku ri giti kia deputy governor wa Nairobi ona ni rirwo deputy governor na kero categorically you have the seat of the deputy governor akiuga acha tondu ndina murugamo ucoke uge ati mundu ucio ndari na murugamo Kamau history riria gakorwo kiandikwo ni kandikwo na yuge atiriri kanini na Wanjiru riria mabatarikaine gukorwo makirugama na Uhuru Muigai wa Kenyatta ari president ri ni marugamire nake kiuria gikoragia atiriri riria we nake Uhuru Muigai wa Kenyatta abataire gukorwo akirugama na kanini na Wanjiru ri ni arugamire nao haya mundu by the way tondu ndegwo ukigutha andu aya maandamano na nuku andu retikanire itumira ciratuma maandamane Kamau kwina thina bururi-ini kurai na ngaragu ona kuri andu matari ginya na irio thogora wa muturire ni uthiite na iguru no Kamau ndeto icio ciothe itigicokio nathi na guthukia bururi uyu witu wa Kenya Kamau umuthi uyu ndi mubunge wa mabururi mugwanja riria turari bunge guku Arusha ri abunge a Rwanda a Burundi a Tanzania a Uganda maraturia Kamau akari kanini kaiputara igwa mutwe wega inywe nimuwe inywe ni inywe gorodi ya East Africa inywe tumwiroragira ginyo na tuoka Nairobi ithu tuonaga tatwathi America ithu tutiendaga guthi America kana Europe tondu tuoka Nairobi tuonaga tari America turi kana turi Europe nimuwe riria mwahinga Nairobi muthenya umwe mabururi ma Rwanda ma Burundi ma South Sudan na Uganda haha no indo ciagaga guthii uria mwahinga muthenya umwe uguo effect egwikaga mabururi macio maratwiriria atiriri Kamau mutigeciria ati indo no nginya ihetukire Nairobi kana ihetukire port ya Mombasa nigetha itukinyire umuthi uyu Kamau indo iria irokagira kuma port ya Mombasa igoka Nairobi igathie Naivasha igathie Uganda no umuthi uyu itirathiira kuu irambiriria port ya Dar es Salaam igathiira na kuria Moshi igakira oguo igakirio nginya Uganda Kamau ithuĩ nĩ kwaga tũraga biacara na uchumi witũ nĩ gũthũka ithuĩ nĩ kũhĩtanĩrwo tũkũhĩtanĩrwo nĩ maũndũ tondũ ithuĩ hingo ciothe tũrirayaga andũ arĩa our biggest trading partner nĩ Kenya nĩ Uganda na Tanzania nĩ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩka nao biacara ĩrĩa nene mũno no ũmũthĩ ũyũ Kamau rĩ the balance of trade between Uganda Tanzania na Kenya rĩ is in favor of Tanzania bebe waru itunguru mucere tware ya kuma Tanzania ni ya muhaka-ini ona ni gwenda urithi utume timu yaku haria ri muhaka-ini urathi ugakora marori makimanite uguo miena yeri marori makuma Kenya magithi Tanzania ri matire kindu marori makuma Tanzania marete muraini maihurite indo uguo tubataire gukorwo tukiuria ciria nene muno ona ndona maguta turanyo Tanzania niguo tuona haha Tanzania ri Tanzania ni mari na subsidy no menye economy ya Tanzania na ya Kenya ti undu umwe in fact Tanzania makao mari more socialist ithu tuli capitalist uikara ukimenyaga kuma the foundation ya mabururi maya maitu ri aria makoretwo mari socialist ciringi tunoyo ciringi ria strong ituraini maturaini maya maitu ciringi ya Kenya iracenjania na ciringi 17 cia Tanzania iracenjania na ciringi 27 mbeca cia Uganda kugu ciringi itu no strong no rito kugu kama ungikwira maandamano maya andu marona tari
itheruri kamuhuthia gaka no kaharukagia mwatu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ hub ya East Africa ithuĩ nĩ ithuĩ gateway ya East Africa na to nginya tukorwo nĩ ithuĩ gateway ya East Africa to ithuĩ tukuhĩrĩirie iria peke yake Tanzania nĩ makuhĩrĩirie iria ona DRC ona nĩ makuhĩrĩirie iria koguo tũngĩaga gũthondeka bũrũri witũ capital tũtuĩkage atĩ o mũthenya no maandamano rĩ kama ndakwĩra ũguo haya ciũrĩgĩre to nĩ kũrĩkia na tondũ kwĩna thĩna rĩ thĩna ũyũ ũkũninwo atĩa ũkũninwo na kĩ nĩ wetĩkĩra kwĩna thĩna kwĩna thĩna kama ũkũninwo atĩa thĩna ũyũ ũkũninwo one na mĩario na kũhe thirikari kahinda ĩrute wĩra kama gũtirĩ hingo opposition ĩngĩũka gũgũteithia kũruta wĩra tondu opposition hingo ciothe gikeno kĩa opposition nĩ rĩrĩa mũngĩremwo nĩ kũruta wĩra nĩgetha makona gĩtũmi kĩao gĩa gũkamũruta gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte koguo opposition ĩbataire kũheana kĩndũ gĩtagwo positive criticism ĩkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda maũndũ mekĩte meke ũũ no ti kũgiria maũndũ Kamau mekwo thirikari ĩno ona ndĩrĩranina mwaka ũmwe niĩ ndiamĩthurire Kamau for a fact irathurire baba no nĩ hakinyaga handũ kauga atĩrĩrĩ rĩrĩa bũrũri ũyũ wahĩtana rĩ wahitanĩra arĩa mathurire thirikari ĩno na arĩa matathurire thirikari ĩno Kamau ũmũthĩ ũyũ niĩ ndamaka ciana ciakwa cianjĩra ndadi ũmũthĩ tũtirathiĩ thukuru tondũ tũrerirwo thukuru ũmũthĩ gũtirathio koguo andũ mahota kuona tarĩ kaũndũ kahũthũ no ũmũthĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ikũbataire gũkorwo igĩthiĩ thukuru itigũthoma ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa mathiaga kĩbarũa mũndũ athiaga akaruta wĩra akarĩhwo mũthenya ũcio nĩgetha ahote kũrĩha nyũmba na ahote kũhe ciana ciake irio ũmũthĩ kũrĩ andũ makũrara matarĩte tondũ matinathiĩ kĩbarũa kĩa ũmũthĩ ũguo mĩrũrũngano ndiyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ reke gũcokia thutha hanini tondũ mũrutwo wa history rĩrĩa kohanaga ũũ ndonire president wa Uhuru Kenyatta ageithia Raila na gũkĩhorera ũyũ wĩkuo no mũmũtareke ũguo nĩ kwarĩ na advantages cia kũgeithania na disadvantages cia kũgeithania tondu rĩrĩa Kamau mwageithania kwaga opposition thirikari nĩ ikoragwo na excesses nyingĩ mũno tondu o ũrĩa wothe thirikari yenda gwĩka ĩkaga hatarĩ na mũndũ ũroria kĩũria na nĩkĩo hingo ciothe kũbataire gũkorwo na a very strong opposition no strong opposition tikuga atĩ ũgiragie thirikari ĩkage kĩrĩa gĩothe yenda kana gũkararia kĩrĩa gĩothe thirikari ĩreka opposition nĩ yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ gwĩka kĩũndũ kĩega rĩ mĩnyitĩrĩre na nĩyo stand itũ ya Jubilee stand itũ ya Jubilee rauga atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ gwĩka kĩũndũ kĩega kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwarithia mũthingi ũrĩa ithuĩ twambĩrĩirie na Jubilee ĩrĩa yarĩ ho mbere rĩ nĩtũkũnyita guoko no angĩkorwo thirikari nĩ gwĩka kĩũndũ gĩtagũteithĩrĩria thirikari kana mũingĩ witũ wa Kenya rĩ thirikari ithuĩ tũrĩ Jubilee tũtigwĩka ndĩ mũtikonyiterera haya wa mũico na ngĩaria ta mwandĩki mũnene wa kĩama gitũ kĩa Jubilee ithuĩ tũtiranyita guoko mĩrũrũngano na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ in fact gũtikorwo kwĩna thĩna andũ kũrũrũngana no rĩrĩa mwarũrũngana mwathũkia indo Kamau nĩ mũthenya wa Friday gwakuire makĩria ma andũ 7 andũ atandatũ nĩ tugĩte ona muoyo ũmwe Kamau harĩ mũndũ warĩ muoyo kĩroko na gwĩkinya hwainĩ ndararĩ muoyo Kamau nĩ kũngĩthiĩ mũrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ no ko kũrĩ mũndũ ũrĩ muoyo ndagĩka ĩno na gwĩkinya hwainĩ ndagũkorwo arĩ muoyo is it worth it gũtuĩke atĩ mũndũ akue nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo akĩendera ũndũ finally ya piro yakwa nĩ atĩ nĩ wega andũ maunanĩre njung'wa maranĩrie hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtuĩka atĩ kũrĩ mũndũ bataire gũkorwo agĩte muoyo wake nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrũĩrĩra hihi atĩ tondũ cost ya irio nĩ thiĩte igũrũ gũkua kwa mũndũ rĩ no kũharũrũkie cost ya irio mheshimiwa ugohoro hena ndagĩka ĩmwe tu mana ndũkamĩkĩrie tondũ tũmemerekia mũrĩhĩra no kiugaga ũhoro rĩ twĩre kana mũgĩkũyũ na kĩama kana ndarĩ mũgĩkũyũ ena kĩama nĩho tũramũthondekera nyũmba ĩno itũ nene ya kĩama gitũ gĩtagwo Jubilee ndamwĩra o rĩngĩ ndĩmũrorete wega ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ arĩa marathiũrũrũkia ndeto cia maheni atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kũgũrwo kĩgũrĩtwo atĩ ithuĩ nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo icio nĩ ndeto cia maheni kĩama kĩa Jubilee gĩgakorwo kuo nginya mwaka wa 2027 kĩama kĩa Jubilee gĩkarũgamia ajumbe na ndĩna kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩkũhota nginya gũtũcokanĩrĩria ithuothe tũrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ na nginya ona tigaciere maingatĩtwo kĩoni na mũndũ ũgwĩtwo mũratherĩ aya angĩ othe nginya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ no mũmemba wa Jubilee rĩ harĩa angĩhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩgetha gĩthiĩ na mbere rĩ ũguo nĩguo tũkwenda wa mũico mũgĩkũyũ
tigagai kunyitana o riria murona kwina ugwati kuria mbere nyitanagai nginya riria kwina maundu mega mukanyitanira mabiacara-ini ni muonaga waria ni manyitanagira kibiacara-ini ni muonaga kabira ici ingi ta nginya ona uhindi ni manyitanagira kibiacara-ini no niki gitumaga ithue twakinya ona oko ni ndeto cia biacara kana kaundu kega kana mundu umwe witu abambaterio handu ha kumunyitirira ni kumuharurukia tumuharurukagia reke tutigai kunyitanagira o riria kwina ugwati kuria mbere. Asante thegi muno mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa bunge East Africa na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee kuringana na PPDT na mwina mucemanio mweri mugwanja mweri wenana 2023 NDC kuria Bomas na leo legit thegio keto kinya mheshimiwa ni tũingira mathama umemerekia murihire nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na producer wa kwa Wini Kamau Gaitheka.